Gicagi gĩa Kune gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa mbere ya rũgongo nĩ kĩmwe gĩcagi iria irathi na mbere na gũkũra na mahinda, na icera ritũ gĩcagi-inĩ gĩkĩ tũgatwarwo mita itanyihĩire 50 kuma thukuru wa secondary wa Kune, kũrĩa tũronio ihiga rĩna mũcongo wa mwanya rĩrĩ ona gũtuĩka rũgano rwaro rũtiũĩkaine wega rĩtuĩkĩte kĩrorera kĩrĩa kĩhete gĩcagi gĩkĩ ngumo kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ. Ihiga rĩrĩ nĩ rĩa mwanya na rĩna mũhiano wa ikunu na gũtuĩka rĩonirwo gĩcagi-inĩ gĩkĩ mĩaka-inĩ ya 1950, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩire aikari metheme na itũra rĩrĩ nĩ ũndũ wa guoya. Ng'ano cia ihiga rĩrĩ iheanagwo na njĩra ngũrani nĩ aikari, amwe makiuga rĩaumanire na mbura ĩrĩa yamumuthire tĩri na rĩgĩtigwo ũũ, angĩ nao makiuga rĩathondekirwo nĩ mũndũ mũgo wagereire itũra-inĩ rĩrĩ mĩaka-inĩ ya 1950. Nĩ kathiga karĩ igũrũ. Kugu kathiga kau ya gwekarire mbura kura na gwekara kwenyukanga na miena ruka vau iguru batiauraga ni tangovia riu kwenyukana guku miena mbura ukeka ukaga ruvuvo ugauka rukikathiragia na miena no bari iguru ndwa ngovia iri thiga kati batiauragirwa. Kiu nikio gitumi kia gukorwa kaivukiyo munthi. Tujini za kirikiro kathiga kau riu mbura ikiura kathiga kau nagatigagirwo gwa itengo kakithie mbena gwikurukia manji uguo makithie magitiga kathiga ukarungi uguo riu twera gwa kau kathiga kau nikagone agomeka maranguragira bau. No na tondu aikari nĩ maregire guikara guku nĩ guoya, ihiga rĩrĩ na njĩra ĩmwe rĩtuĩkĩte kĩrathimo amwe agendi nĩ mokaga kwĩyonera, ũndũ ũrĩa ũhete itũra rĩrĩ rĩa Kune ngumo. Na kambugio biki wakwa wekikire bau cukuru na rama okiro bikire wakwa nĩ monire kathiga kau gekega guthii kũbũrwo mbica bau nĩ mabũrwo mbica bau marĩ ageni na nĩ kabũragirwo ageni aingĩ mũno makoka thũngũ nĩ makoka makabũrwo mbica bau na anakinyagia andũ amanje magoka makabũrwo mbica mabitukĩte magoka makĩthio gũkũ kaba nĩ mabũragwo mbica ageni aingĩ kinya ciana cia cukuru nĩ igenda kũthomera bau na macukuru mangĩ maumaga na gũkũ gũkũraca nĩ magoka makabũrwo mbica bau. Nĩ gũkaga andũ aingĩ mũno gũka kuona kathiga gaka. Wana mashukuru ni maukaga marimu makarete principal ni mareta ciana tua aba uka kuona wanandu andu awaruma na rua ni maukite aba na makivura mbica bo. Aikari na makigana ngumo ya ihiga rĩrĩ nĩ monanĩtie kĩmako kĩao amu mũndũ o wothe nĩ wagwehaga kuona atikoragwo harigicĩirio, na oho makauga gũtirĩ ũguni o wothe ihiga rĩrĩ marehagĩra amu ona agendi macera mwena ũcio gũtirĩ marĩhi marĩhagio, na oho mũgũnda ũndũ ũngĩhũthĩrwo amu gũtirĩ mũndũ ũngĩikara haha. Gĩta gĩkuũ kĩaba mundu awonde anytime no agwende aba tarunyi no mbukane no murie omanya kingurira iria njuko uguo ngari wange bithiria bare ngana nginya bati kwa nakua amuga kumbithira aba ni mukuo ini riski ku mundu awonde wanangari we bitie njira kuria nyine ndeva no bitie njira kuria uketumite guka bitie na uketumite ku ukiwa mundu akwirire no agatethie tondu baria togutwaga bagekirwa ngapioni baria wana no bathondekwe no bagie mangi bota gutethia community ya area. Yes. Na aria engi mauka bairigitwe ni guka makariva na magatethia community wana thirikari ya Kenya. Ngumo ya gĩcagi gĩkĩ gĩthia na mbere gũtamba, aikari nĩ maraikia ihoya kũrĩ thirikari makĩũria mathondekere barabara cia gũthiĩ gũkũ nĩguo andũ aingĩ mahote gũcera mwena ũcio, ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria kwandandũra itũra rĩrĩ o hamwe na gũthondekera aikari mawĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.